Tukiambĩrĩria kaunti ya Tharaka Nithi nĩ atĩ arwaru thibitarĩ-inĩ nene ya Chuka hamwe na mandagĩtarĩ nĩ makaĩte kumana na ũnyihu mũnene wa ndawa thibitarĩ-inĩ ĩyo, makimenereria thirikari ya hau kabere makiuga nĩyo ĩcũngĩrĩirie ũnyihu ũcio. Kũringana na gavana wa ihinda rĩrĩ Mũthomi Njuki, thirikari ya hau kabere ndĩathingataga watho wa ũgũri wa ndawa na ũguo gũcũngĩrĩria ũnyihu ũcio. Na tukĩhũgũkĩra kaunti ya Nakuru nĩ atĩ mũthuri ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 43 Cyrus Mackenzie Nyamora nĩ akinyirio igoti-inĩ agũmĩirwo nĩ thitango ya kũhahama kahĩĩ ka mĩaka 14 kĩmwĩrĩ thoko-inĩ ya Soko Mjinga, ũndũ ũrĩa areganĩte naguo. Ona kũrĩ o ũguo, mũnene wa thitango Sandra Kosgei nĩ orĩtie mũcirithania wa igoti rĩu ndakarekererie mwĩkũĩrwo ũcio na bodi, akiuga mũingĩ wa mwena ũcio wahota kũmũgera ngero. Na tũgĩcoka kaunti ya Nakuru, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Eliud Wabukala nĩ orĩtie mbunge ya bũrũri ĩroreke mawatho megĩmainie na kũhũrana na ciĩko cia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ iria ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Wabukala augĩte itacũkia o ta rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia thirikari gũtacũkia makinya marũmu kũrĩ arĩa marĩ na ungumania ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. We shall continue to ask for these laws to be tightened a little bit. Na mũthia kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ atĩ aikari othaya na icigo iria iriganĩtie cia Murang'a na Mũkũrwe-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na thibitarĩ ya othaya ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo gwa kahinda karaya kuma ũtongoria wa Mwai Kibaki. Waki wa thibitarĩ ĩno ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 7. Muthenya munene tondu nĩ tuona nĩ twakinya ikinya inene muno rĩa gũtigĩrĩra thibitarĩ ĩno nĩ ĩkũhe ũtungata andũ a itũũra rĩrĩ arĩa makoragwo magĩetha ũtungata thibitarĩ ĩno kuma Murang'a, kuma Kirinyaga, kuma Laikipia. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.